sister rero kuhĩrĩria microphone na wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Gladys Wanja. Mũthuri nĩ Njoroge. Baba nĩ Njoro Mathenge Mũtigaire. Rĩu kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Gatitũ Nyĩrĩ. Gatitũ Nyĩrĩ. Na karita rĩrĩ nĩ tũkoretwo na andũ a Nyĩrĩ mũno. Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Nohega. Gatitũ Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, we nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? Nĩ mami worire. Mwaka ũrĩkũ? 2001. Mami wanyu etagwo atĩa? Mary Muthoni. Mary Muthoni. Mathenge. Mathenge. Haya. My sister ũyũ ũngĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Charity Wagũthi wa Mathenge. Ndĩgua kwĩna Mathenge, kaĩ Mathenge no tarĩ ũyũ ĩmwe? Nĩ mwe. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ my sister. Nĩ your sister? Mũrĩ erĩ nũ mũkũrũ? Nĩ niĩ. Nĩwe? O nĩwe? Yes. All right. Rĩu rĩ, mwaciarĩtwo mũraigana? Twaciarĩtwo tũrĩ atano. Mũrĩ atano? Na acio atano marĩ o hothe? Marĩ ho. Baba wanyu? Baba itũ nĩ arĩgĩte kũhurũka mweri wa Mũgwanja. Mwaka oro ũyũ? Mamu wanyu nĩkĩ mwĩciragia gĩatũmire athiĩ? Tumana ciana ingĩ haha o cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bagureti. Inathire nĩ mbara. Mami ndingiuga nĩ mbara. Tondũ rĩrĩa twaikaraga nake kwa ũrĩa kũrĩa higĩte kĩa Mũirũ Gatitũ rĩ. My dad nĩ akorirwo agĩa na thĩna wa meciria. Hĩndĩ ĩyo twarĩ ciana nini mũno. Kũrĩa rĩu kũngĩgĩa ta ũguo no na andũ a mũciĩ kaingĩ nĩ maingagĩrĩra nyũmba ĩyo. My dad rĩrĩa othire akiuma wĩra nĩrĩo okire mũrwaru tondũ akiuma wĩra. Arutaga wĩra kũ? Arutaga wĩra na kambuni ya Toto. Oka nĩ okire ombokete moko mũno kwambĩrĩria rĩu mũrimũ wake. Kũndũ athambagio nĩ mami nĩ ndirikanaga. Kumania na hau nĩ aremirwo nĩ gũcoka wĩra-inĩ. Tondũ agĩcoka rĩu akĩanjia kũgĩa thĩna wa meciria. Na rĩrĩa agĩire thĩna wa meciria rĩ, nĩ ndirikanaga sister cia baba na brother ya baba rĩ, nĩ mokire na banga makinengera my dad atemange mami. No my dad rĩu nona ndarĩ sawa. Meciria. No ndamutemangire. Mekũnengera mamu wanyu banga? My dad. I mean baba wanyu banga atemange mamu wanyu? No nia yao yarĩ gũkĩmaingata mũciĩ kana gũtũingata. No my dad ndekire ũguo. Anyita banga rĩ, my mom nĩ ndirikanaga nĩ ahotire gwĩthara. Akĩingĩra nyũmba ĩrĩa aumĩire ndirisha mwena wa thutha akĩũra. Ora niu nĩ agĩtũtigire kũu kwa my dad. Na rĩrĩa tũtigire rĩ, ndacokire mũciĩ kũrĩa ahikĩte. Ndacokire mũciĩ kũrĩa aumĩte. Kwa kũrĩa aumĩte nĩgetha ahike kĩa Mũirũ. Na rĩu nĩ twaikarire kũrĩa kwa my dad. Tũgĩtangĩka mũno, mami nĩ athire. Baba nĩ agĩire thĩna wa meciria. Andũ aku nĩ mamũreject othe. Manyarĩ nĩ ndirikanaga rĩu baba ndarĩ wĩra. My sister ũrĩa warĩ mũkuru nake rĩu nĩ atiga cukuru. Nĩyo nĩ sister cia my dad nĩ athiĩ kwandĩkithio Meidi. Kũndũ angĩoragĩirwo. Oraga nginya ũtukũ. Rĩu twatigwo tũrĩ ana. Rĩu ũyũ na ka my sister kangĩ karĩ kanini mũno. Nĩ ũrĩa twathĩnĩkĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ na my brother twathiaga kwenjera ciana ici ngwaci. Ciana ya kũrĩa. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo rĩu my dad rĩu rĩrĩa onire ũrĩa tũrathĩnĩka rĩ, depression ĩkĩhamba biũ. Rĩu kũndũ arwarire nginya agatũitagĩra maĩ nyũmba. Agatwakĩria mwaki nyũmba. Rĩu nake cũcũ ũcio aciarĩte baba rĩ, akaruga irio agoka akahe my dad. My dad akamwĩra nĩ ũndũ ũngĩahe ciana ici. Nake akamwĩra hĩwe nĩ ũngĩkua na ihenya. Rĩu nĩ twarĩirwo nĩ thĩna mũno tondũ nginya cukuru nona nĩ twambire gũtiga.
tukirio ni ndutu tukirio ni nda tugituika andu matari kiene nginya andu a muciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ endaga gũtũkuhĩrĩria. Poleni sana. Na rĩu kũrĩa kwa mami nao matiamenyaga mami nĩ orire kana ũndũ mangĩ. Kwa mami wanyu nĩkũ? Kwa mami nĩ Mũrũrũ. Mũrũrũ no Nyĩrĩ? No Nyĩrĩ. Nĩ handũ ona nĩ walking distance kana ũrĩhe 30 gũthi kũrĩa rĩu mami ahikĩte gwitũ. Ũyũ njĩrie your sister tagwa? Charity wago. Charity? Rĩu rĩ, ndeto icio nĩguo gwathire? Ũguo nĩguo gwathire. Although ithuĩ twarĩ anini twarĩ thutha wa ũyũ, no ũguo nĩguo gwathire. Rĩu nĩwe weyoneire? Tondũ kĩrĩa ona ithuĩ kũrĩa maũndũ tuonire tondũ thutha wa gũtangĩka mũno tũkĩrĩo nĩ thĩna mũno tũtakwĩhota. Sister cia my dad nĩ ciatũikirie boot ya ngari magĩtũtwara kwa my grandmother rĩu kũrĩa my mom maumĩte. Mwaikirio ta mboga? Tũikirio ũguo na indo citũ ciothe. Makinya first born sister ya baba kiugo kĩrĩerire cũcũ twakũrehera tũburi tũtanothike na ithuĩ tũthiĩ tũgathike kamwe na nĩko my dad rĩu cũcũ amũcokeirie kĩmwĩra mũtinandehera tũburi mwandehera ciana. Kumania na hau cũcũ rĩu nĩwe woire mũrigo witũ agĩtũtungata agĩtũruta ndutu agĩteithagĩrĩrio nĩ brother cia my mom. Tambai mũnjĩre atĩrĩrĩ ona inyuĩ mwĩ gũkũ studio-inĩ mũrerorera. Ciana ici nĩ ũrona atĩ cigĩkĩrwo buti igathiĩ atĩ gũteo atĩ rĩu mathiĩ magathikwo. Na ndamarora ndĩrona andũ mena riri. Na ndũngĩciria ũndũ ta ũcio. Nona Ngai ũrĩa mũhumbĩte na riri. O inyuĩ mwarĩtwo nĩ ndutu. O inyuĩ mwekĩrirwo buti-inĩ ya ngari mũthiĩ mũkĩrwo mwathiĩ gũthikwo. Githĩ ndona nĩ mũtũire muoyo. Na nĩ ndĩrenda kũmũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũkarutwo thĩno nĩ ũkũrũ. Mũgũtũra nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkaigania. Na andũ acio moigĩte atĩ mwathiĩ gũthikwo. Rĩu ona inyuĩ nĩ marĩmuonaga magacokeria Ngai ngatho. Na o ũguo mwaikirio buti-inĩ ya ngari mũgĩkuĩrwo nĩ inyuĩ mũrĩkuagĩrwo itĩ cia mbere nĩ ngari na ngari cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mwagĩire ngari cianyu? Cigũgĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũkaririkanaga atĩ buti nĩ ya gwĩkĩrwo mboga kana tiguo? Rĩu rĩ nĩ rũgano rũrũ rwanyu nĩ rũgano rũritũ mũno. Rĩu nĩ tũgũthiĩ bureki twarĩkia na inyuĩ, koguo inyuĩ a TV nĩ tũgũthiĩ bureki twarĩkia na ciana ici, na nĩguo Ngai amũhete riri. We ũikaraga kũ? Njikaraga na Rumoro. Na Rumoro kuhĩrĩria microphone. We nawe sister ũikaraga kũ? Nĩ njikaraga Skuta Nyĩrĩ. Skuta Nyĩrĩ. We rutaga wĩra ũrĩkũ wa na Rumoro? No thaici no kũhaco. Na ũkĩhika? Na ndĩna mũthuri. Na wĩna twana? Ndĩna kamwe na nĩngĩetereire kangĩ. Nĩ wetereire kangĩ. Nona ũrĩa Ngai akũhete riri? No nga wangĩkuire? Acama. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũrĩtwo nĩ ndutu? Nũngarĩ mũndũ no bĩcie nĩ arĩa arĩo nĩ ndutu? Ũyũ nake ũyũ ũngĩ rĩ? Charity nawe ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Skuta Nyĩrĩ. Na niĩ no kũhacũraga. No wahikire? Aca, ndirĩ mũhiku, no nĩ ndĩ kana. Nĩ ũrĩ kana? Ndũkamake maũndũ nĩ Ngai ũbangaga. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda kũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũraga muoyo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgekuaga na ngari cianyu. Na niĩ ndũngarihe ndakuĩirwo buti. No nĩ ndahoire buti ĩyo mũno. Na ngĩra Ngai akandeithie. Ngĩra Ngai mbũri nĩcio ikuagĩrwo buti. We. We. Ngai akĩrĩ mwega. Ndĩona rĩu maũndũ marĩa rĩu ndayonagĩra kumbe nĩ magereirwo nĩ andũ angĩ. Mbica ya nyina wa ciana ici na nĩwe wĩtagwo Mary Muthoni Mathenge. Nĩwe ũcio thĩinĩ wa Kameme TV. Mbica ĩyo ngwamba kũmĩonania oro ũguo. Mũnjĩtĩkĩrie andũ a digital nĩ tũkũmĩonania oro ũguo tondũ wa ũgwati wa rĩtwa rĩa Ngai. Mũthumia ũcio nĩwe tũretha. Harĩa angĩkorwo arĩ Mary Muthoni Mathenge no twende wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you so much. Thank you so much. Na nĩ arĩ o mũtumia o nake warĩ smart. Tiga nĩ ngoma wokire akĩingĩrĩra kwanyu. We nawe mũndũ wa Facebook, mũndũ gwĩtwo Joy, nawe rĩu mbica ĩyo nĩwe ũkuonania. Na no nyende we ũratwĩrora thĩinĩ wa online, ũshare information, ũshare nyamũ ĩno, ũshare video, ũmĩshare maita maingĩ tondũ ya gũgatũteithia na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega.
Thank you so much. Na yota like the page ya Manyare me like ni tondu turutaga wira hamwe kwa hamwe. Bicia no ni ya mamu wanyu na tukumiga. Ndenda wita mamu wanyu. Haria niguo tuthie horo ucio ingi. Na ngari twara tuingire cira-ini ucio ingi. Ndenda twambiririo ni ujirĩtagwo Gladys Wanja. Wanja? Riu ndakiarĩria mamu wanyu. Ndenda mwarĩrie tarĩ uramuona handu ni arakuona. Mami witũ Mary Muthoni kuria wathire ni tugubataire muno. Ithenya riria watigire gutire mundu rugamire mami. Nindakuhoya thiini wa ritwa ria Yesu mami oka nitugubataire mami. Otuhe wendo uria ciaragwo nĩ mũciari mami ũrĩa ũngĩkorwo hana. No mũgweta na rĩtwa Mami Mary Muthoni wa Nyaga ũrĩa ũngĩkorwo hana ũkatu nĩtũgũbataire mami witũ ũrĩa ũngĩkorwo hana ona angĩkorwo nĩ wahikire ũkatu nginya na twana tũu nĩ twitũ mami. Thank you so much. Ucio nĩ mũndũ nĩ mũirĩtu ũmwe wa mũndũ gwĩtwo Mary Muthoni Mathenge Wanja, nake rĩu mũndũ gwĩtwo Charity ũkũrora kamera ĩrĩa warĩrie mamu wanyu. Poleni sana. Ngai witũ arongiria maithori macio manyu na Ngai atũme mũkarĩra maithori ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mũndũ gwĩtwo Charity. Mami Mary Muthoni harĩa ũngĩkorwo rĩ, ithuĩ twĩta ciana ciaku nĩ tũgũbatie mũno. Mami nĩ tũnyitagwo nĩ maũndũ maingĩ na tũkaga kĩende gĩa kũrĩrĩra. Mami nĩ tũkwendete na nĩ tũgũbatie. Mami nĩ tũtũraga tũgwetagĩrĩra na tũhoyaga Ngai mũthenya ũmwe agakũrehe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia ithenya rĩaku. Mami nĩ ndĩrakũhoya harĩa ũngĩkorwo rĩ, ndĩ mwana waku ndĩ wa kana, nĩ tũkwendete na nĩ tũgũbatarĩte mũno mami witũ. Tũratũire twĩna baba na nĩ atuĩkĩte wa kwehera. Mami no twende gũkuona rĩngĩ, tondũ nĩtũnyitagwo nĩ maũndũ maingĩ tũkaga handũ tũngĩrĩrĩra mami witũ. Nĩ macũcũ nĩ atũtungatĩte na ndatũteire atũnyitire ta ciana ciake. Mwĩte na rĩtwa mwĩre. Mami nĩ ndagwĩta Mary Muthoni. Mwĩre oke mũciĩ. Ndagũthaitha harĩa ũngĩkorwo. Mami ithuĩ nĩ tũkũrekerete. Thank you. Na nĩ tũkwendete mũno makĩria. Thank you. Ũka Mary Muthoni wone nginya tũcũcũ twaku. Asante. Ũtatigire. Thank you. Nĩma watũtigire tũrĩ ciana nini mũno. Na rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte tũgatuĩka kũgĩa ciana citũ iria iragwĩta cũcũ. Ĩndĩ nĩ ciendaga kũmenya cũcũ wao nĩ ũrĩkũ. Thank you Charity, tũkinyie hau tondũ wa mathaa ici nĩ ciana igereire ruo rũingĩ mũno, na Ngai witũ aramũhonia na andũ aitũ counseling mekuo. Rĩu ciathire kũ? Akoretwo na irathi cia kĩwĩra nake Mr. Kariũki ũmũthĩ ona ekaratira nĩ atũhũrĩra get together, family get together. All right. Na ngwĩciria mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũkũgĩa na volunteers na nĩ merutĩire na meho. Nĩ njũĩ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no kuoya marũa macio nĩguo tũmathiĩ through. Koguo if you want to volunteer ta counselor no twende utwarĩrie nyandĩkĩra inbox-inĩ yakwa na no wandĩkĩre no ngari nĩguo tũbangane, tondũ andũ aya reka ndĩmwĩre ciana cia Mary, Ngai nĩ ekũmũhe thayũ na nĩ ekũmũhonia ngoro cianyu na nĩ ekũmwĩka wega. We nĩ kĩkĩra mwareke makuo maku ma mũndũ mũgima. Gũtaũkwo tarĩ mũndũ tarĩ wate ndangĩhota gũtaũkwo ta mũndũ ũrĩirwo nĩ. Ndũkamake, Ngai witũ nĩ mwega na maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega. Ithuĩ tugaga na Nũngari tware mburĩki. Nĩguo. Aya, ndĩrenda rĩu muone ũrĩa mũkuma nĩ mũkuonio mũhorere. Nũngari ũcoke ũndehere andũ acio angĩ narua. Nũngari witũ tiarĩ mburĩki ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.